Thirikari nĩ ĩhete mũkana arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ na makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩigĩtwo keheri nĩ ũtambia wa maĩ macokie mĩgũnda ĩyo thirikari ĩtanamĩiyũkia kĩa hinya. Minista wa maĩ Cecily Kariuki nĩwe ũheanĩte mũkana ũyũ akĩhanda mĩtĩ itomboya-inĩ rĩa Ũndirĩ. Akorwo nĩ mũgũnda ũrĩa wĩnaguo ti waku rĩ, ithe ti ũcokerie thirikari na ithuĩ tũhote kũhe andũ sewage, tũhote gwaka infrastructure ya sewage, tũhote gwaka infrastructure ya maĩ. Kariuki ongereire atĩ ministry yake nĩ ĩreka ũrĩa yothe ĩngĩhota kũgitĩra ũthũkangia wa njũĩ, oho kũrutithania wĩra na honge na andũ kĩũmbe gũtigĩrĩra itanya rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra. Njũĩ harĩa irĩ kana ona lakes harĩa irĩ ihanaga ta itarĩ mwene, na community ĩngĩtĩkĩra atĩ hena problem tondũ kwĩna pollution, maĩ ti matheru, onao no mambĩrĩrie gũkorwo mena kĩo kũrigwo ũrĩa woka aitĩrĩra rĩ no, na makorwo nĩyo first line ya kũ defend gĩko na solid na akorwo nĩ sewage citikarorio na kũrĩa maĩ marĩ. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũkaru wa ministry ĩno Joseph Wairagũ augĩte arĩa othe mendagia maĩ na gũkua maĩ ma gĩko na ngari ciao mataũni-inĩ manene no mũhaka meyandĩkithie na maheo marũa nĩ thirikari cia kaunti kũrĩa marutagĩra wĩra. What we have here is the one that translates into Athi River. And Athi River, we are doing a dam across Athi River at a place called Thwake. It's a dam worth 42 billion Kenya shillings. It cannot be a river to hold waste. It has to be a river to hold clean water. Nake mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nairobi mũbango-inĩ wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie Mohamed Badi augĩte thirikari ya Nairobi nĩ kuoera ikinya rĩa kĩwatho ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana agĩikia gĩko njũĩ-inĩ iria ihĩtũkĩire mũciĩ mũnene wa Nairobi. So we have already started. We have taken several farms and individuals of estates to court and will not stop there until Nairobi River is pure and clean. Mũbango wa ministry ya maĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtheria njũĩ na makĩria itwe ciacio nĩguo kũhingia rĩtana rĩrĩa rĩambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ minister John Michuki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ũndirĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.